University nĩ cirekereirie mibango mĩerũ ya marĩhi ma thĩ cukuru-inĩ ici ũrĩa ũgakorwo ũkĩhũthĩka kuma tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka atarĩirie itua rĩrĩ ta kĩhoto gĩa gĩthomo kũrĩ andũ arĩa maheanĩte mateta mao ma marĩhi ma igũrũ university-inĩ cia thirikari. Gũkũ akiuga atĩ gĩthomo nĩ kĩigananagia andũ na itua rĩrĩ nĩ rĩkũguna aciari arĩa makoretwo makĩgerera moritũ gũthomithia ciana ciao. Naona sasa rais ametusaidia sana kupunguza karo ya universities. Na kwangu mimi naona hiyo ni because hiyo ni is a very great step. Kwa sababu education is the greatest equalizer. Mimi sina sababu nyingine yoyote ningeweza kukaa kwa meza moja na rais wa Kenya sasa. Na marais wengine ambao nimeweza kukaa na wao kama sio masomo. Senator Beth Siengo nake augĩte itua rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũrũa na thĩna icagi-inĩ na ũguo gũcokeria thirikari ngatho nĩ makinya maya merũ. Na rais wetu ametukumbuka, amepunguza karo ya chuo kikuu ndiposa watoto wetu waendelee kusoma. Maana watoto wakipata masomo tunapunguza umasikini. Asante sana rais, kwa sababu umesikia kilio cha Wakenya na unatembea na sisi. Tunataka tumshukuru Mheshimiwa William Ruto kwa kusikiza kilio cha wazazi wa Kenya, kwa sababu wazazi wa Kenya wengi walikuwa wanalia kwamba ile karo ambayo ilikuwa inatozwa na university zetu ilikuwa kubwa na hawangeweza wale ambao ni wazazi maskini. Atongoria makwaragia kithia-inĩ Machakos kuria mama na atwarithia anduthi itemi-inĩ rĩa kũmahũra njeki na nĩ marũgamire na gũtetera mĩbango ĩno ya kũhũra andũ njeki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio bara gũkũ makĩmĩtarĩria ta njĩra njega ya gũteithĩrĩria biashara nini gwĩkũria. Ndio naona watu wengine wananung'unika sana, wanapiga kelele kwa sababu hawaelewi. Waelewi ni vipi kiongozi anatoa pesa yake atapatia watu na hakuna siasa. Lakini sasa unajua naye rais ambaye tulichagua, hata kama mnajua amepigiwa siasa mingi mbaya, mnaelewa ni rais ambaye anajali. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki, Wajeri.